Oriria murimo wa COVID-19 watonyira fororine na ori omihuko ya aige abiria gukundera ni undu wa kurugamio mawira kurengwa mishara kafio nayo igituma mithiera na mieke ya wonjoria ikundere. Na tondu kwiragwo Nairobi ni mugunda wa mahiga unyihu wa irio ukigumira aige muciini uyu na haria cionekera cikendio na thogora wa iguru. Thina uyu niguo watumire aikari aige a Nairobi macokia maitho na thutha o nginya kwao gicagi na gwitia irio kuuma migunda-ini amu ici citire na marihi o tiga kindu kinini kuri matatu kana rori iria cirakuwa mirigo ya irio. Icera-ini ritu tauni ya Nairobi thitenji-ini cia matatu cia kuuma Nyeri, Meru, Ebu, Kirinyaga na Muranga turakora ihoba cia mirigo. Turerwo nyingi hari indo ici ni irio iria citumitwo ni aciari kuuma gicagi cikinyira ciana ciao guku Nairobi amu kieha kiao ni ciana ciao citikahutire Nairobi. Ngirite murigo haha uratumitwo kuuma Karatina. Ii ni maitu. Ahurira njuragia atiriri muri oho ni murona gia kuria. Ona ndirajuria kana ni ndihite nyumba. Ona aigua tio no urathie na mbere wega na no urathie na murari na mukanyua ri kiu ona nikio kinene muno marakenera muno muno. Rose uria wiriga kurugamio wira ihinda-ini riri ria COVID-19 agirite murigo uria twirite utumitwo ni baba wao kuuma Karatina. Twari cie nake ira anjira kuri kamurigo arandumira nigetha kunyihanyihia cost ya kugura guku Nairobi. Ari na gitunguru tondu gitunguru guku gitiragurika. Hari na nyanya, hari na matunda na greens. Hari na gikeno, Rose akauga irio ici ni cikumutindika mari na mwari wa nyina kwa ihinda matagucoka nduka. Tatuge ndiraguraga gitunguru at KG at 160 na uni ndumiirwo around 30 KG koguo ni ndirona for the next 2 months kana itato eguthie ndigucoka guthie thoko na hau ni kundeithia muno. Mato hete indo cia mugunda riu no anga gacukari kana gacumbi turagura na igatuteithia muno na no encourage acio me gicagi magateithia ndo aria mari Nairobi tondu situation ni guku tije guku urigo cio wina marigo na wina mirenge marenge na wina mari na pia wina marigo nginya makwirua ona kodi kuria thiku nyingi ni kuria thiku ta wiki imwe marigo ni mame ya merua ni ukuria ta thiku ingi ithatu uguo. Nyota wito wakwenda kumenya kuria irio ici cirauma ututwarite o nginya kaunti ya Nyandarua. Itura-ini ria Kwali injinia kina gofu turakora o hindi nyina wa Kimani atuma Kimani amathe kiria kiri mugunda niguo gitumanwo matatu-ini cia tulaga ikinyire anake ake atano aria mari Nairobi. Ndamaikiria mbuga na ndamaikiria tuwaru tondu nocio ndi nacio. Rĩu hau hangĩ rĩ Ngai nĩ egũka ngagĩthiĩ na mbere kũhoya Ngai witũ hinya nĩgetha hote kũruta wĩra na moko makona gĩa kũrĩa ona marĩ na kũu nginya rĩrĩa Ngai arĩtũiguĩra tha kĩũndũ gĩkĩ gĩtũkorete kana gĩkoretwo bũrũri witũ kĩhote gũthira. Famĩrĩ ĩno ĩkauga yonaga toro rĩrĩa yamenya ciana ciao iria cirĩ Nairobi cirĩ na gĩa kũrĩa kuuma rĩrĩa amwe ao marũgamirio mawĩra COVID-19 yatonya bũrũri-inĩ. Kuuma rĩrĩa thĩna ũyũ wa korona waingĩrire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tũkoretwo tũkĩmaneanĩra kwa ihinda kwa ihinda. Mweri ũtathirĩte nĩ twakorwo tũmaneanĩire irio rĩngĩ maita merĩ, maita matatũ. Mweri ũcio ũngĩ maita merĩ, maita matatũ. Nĩkĩ ũgĩkirĩte ũguo? Kĩrĩ kamũrigo nĩko ndĩrenda kũneana ĩ? Ĩĩ harĩa haturaga. Ĩĩ na ndandĩka namba. Ĩĩ namba ciothe nginya ciakwa. Ĩĩ rĩu wega kinya ithe ndũ nĩ ũkwĩrwo. Naraigua. O nginya wabici-inĩ cia tulaga nĩ ho tũrauma na thutha na Kimani. Nĩguo mũrigo wĩtĩkĩrwo haha no nginya ũkorwo na rĩtwa rĩrĩa ũkwamũkĩra Nairobi, namba ciake cia thimũ na rithiti ya kũrĩhĩra ũtungata ũcio. Tũrĩhagia kũringana na mũigana wa kĩndũ. Rĩngĩ nĩ mbũga na waru irebe rĩmwe ndũngĩrĩhia mũndũ magana merĩ, ũkũmũrĩhia rĩngĩ igana rĩmwe. Kuuma hau rĩngĩ no ũkorwo na mũrigo mũnene kana gĩkũnia kĩa waru kĩnene tondũ kũrĩ andũ marakĩhũra biacara. Gũtwara kũrĩa magatwarĩra andũ magakĩendia
Duke rĩu rĩngĩ nĩ ũkorwo rĩ nguni ĩmwe ũrĩhie ciringi magana mana. Harĩ andũ arĩa mathiũrũrũkaga Nairobi agũcitaicie nginya ngari ĩyo nĩ tũthiaga ĩthambagio o mũthenya na ĩgacitaicio o mũthenya. Ĩkahũrwo ndawa kũu thĩiniĩ na mĩrigo ĩyo nayo yakorwo kũu thĩiniĩ no ĩhũragwo ndawa. Ngũkĩte gũkũ gwa 20K gũtũmĩra andũ akwa my sons and daughters mũrigo kũrĩa Nairobi na Ruiru. Mũrigo wa irio cia kũrĩa vegetables, potatoes na even grains. Matigaikue nĩ ng'aragu tũramaiguĩra tha na tũgakĩhoya Ngai mũrimũ ũyũ ũgĩthire. Penye anafanya kazi amesimamishwa, sasa ako na familia na hawana food. Rĩu twakĩmamathĩra waru na irio cia iria mangĩkorwo makĩrĩa. Mũrigo wakinya Nairobi, thitĩji nĩ ciothe, no nginya mwamũkĩri oke na kĩbandĩ gĩake, akorwo nĩwe mwene namba ya thimũ ĩrĩa ĩheanĩtwo, na ningĩ onanie ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩirwo thimũ-inĩ agĩre mũrigo nĩ sako. No nginya ũkorwo na kĩbandĩ na ũkorwo na kĩndũ tũwĩtaga message thimũ-inĩ nĩ ũraũtũmĩire kũrĩa. Ĩna marĩtwa mũrĩa watũmire na namba cia mũrigo. Na rĩu na rĩtwa rĩa ũrĩa agũtũmĩire na rĩtwa rĩaku. Nĩ mĩhang'o ĩgacĩrithĩtie wĩra wa kuua o ũndũ ũmwe na andũ a nduthi arĩa marahũthĩka kuumĩria na kuumagaria irio ici. Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda na nĩkĩo arĩa marĩ icagi-inĩ maramatha o kĩrĩa gĩkoneka mĩgũnda-inĩ na gũkĩoha kĩrĩka mũrigo na gũtũma Nairobi kũrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũtunyũkithĩtie aingĩ mawĩra na kũmaiga hatĩka-inĩ ya kwaga gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inoro TV ndĩitũũra-inĩ rĩa Kwali Engineer kauntĩ ya Nyandarua ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.